Kwa ihinda rĩa mĩaka 40 mĩhĩtũku, mũtambũrũko wa ituamba ici noru cia Nyandarua wahumbĩtwo riri nĩ ũrĩmi wa mbeniko ũrĩa kũringana na aikari arĩa maikĩtie matukũ maugĩte marerirwo na ũrĩmi ũyũ nĩ aciari ao. Kũringana na arĩmi, mbeniko mĩaka-inĩ ya hau kabere yahanaga thahabu kuona yarĩ na umithio kũrĩ arĩmi othe na gũtirĩ mũciĩ ũterahagĩra ũrĩmi ũcio. Niĩ nĩ ndirikanaga ndĩ mũnini nĩkuo gwakũragio pyrethrum na nĩkuo tuokaga kũgĩra seeds cia pyrethrum iria aciari aitũ marĩmaga gũkũ Orujo Lorok ĩrĩ ta cash crop. O ũrĩa mĩaka ĩratirũka noguo ũrĩmi ũyũ ũthiĩte na mbere na gũthinĩkana ũndũ ũmwe na kũriganĩra, kuona thirikari nĩ ta yamĩtirikire, arĩmi rĩu makiuga gĩthima kĩa ũtonga wao nĩ ta gĩekĩrirwo cumbĩ namo maĩ makĩrũra. Gũkũ gwitũ Nyandarua na ithuĩ twakĩrĩmaga pyrethrum na aciari aitũ magacoka makagĩa na mbeca mĩhuko makahota gwĩthomithĩria ciana rĩ. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa Mount Kenya region rĩ, nĩkĩĩ kĩratũma Nyandarua ũhoro wa pyrethrum gũtirĩ mũndũ ũraria? Tũngĩcokerio ũhoro wa kũrĩmaga mbeniko rĩ, no tũigue tũkenete nĩ tondũ nĩ tũraga gũteithĩka na tũkaga ũteithio thĩinĩ wa camba ĩno, ona gũtuĩka nĩ tũgĩikarĩte kuo. Na kuona thirikari nĩ ĩhotorete kwarahũra ũrĩmi wa macani na kahũa, arĩmi a mbeniko marahoya onao makuruhanio ithabu-inĩ rĩu, makiuga mĩgũnda ĩrĩa yahũthĩkaga mahinda-inĩ macio ĩrĩ o kuo, na ũrĩmi ũyũ ũngĩriũka no ũteithie andũ a Nyandarua na njĩra nene. Nĩ tũrona magĩthiĩ nginya kwa igwa, no ithuĩ ta mũrĩmi wa Nyandarua gũtirĩ mũndũ ũtũroraga. Ona nĩ tũroria Uhuru Muigai wa Kenyatta thĩinĩ wa BBI na tũtirĩ na ũru nayo, nĩ tũgerie gwĩkĩrĩrwo maũndũ maitũ ona ithuĩ ma mbeniko nĩgetha twenderee na weteithie ciana citũ. Tũririkane ona mathĩna marĩa twĩ namo itũũra-inĩ no metweherere tondũ no tũteithĩke, koguo tũririkane tu twagũthaitha na ũrĩa wothe ũngĩenda twĩke we nĩ tũgwĩka. Arĩmi aya marauga kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ kĩndũ ciana ciao ingĩrahĩra ta ũrĩa o marerirwo makĩrahagĩra ũtonga wa mbeniko. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.